na 15 minutes icio mukuona ni hari position ndugireire in clergy metagwo apostles na ndina apostle Sammy K. Oka urugamirire other apostles and say something. Appreciate this man. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wathani so heo goshi ndakena muno ndungata cia Ngai ciothe iria ciguku na ngathĩ cianyu ciothe waheshimiwa na aini. Niĩ njĩtagwo Apostle Sammy K na Joel nĩ mũrata wakwa muno makiria. Ngai aromũmĩrĩria muno makiria. Hunjagia na kanitha wa Empire Family of God tukoragwo kũrĩa Rwai. God bless you. God bless you so much. Haya, kihore makofi huko. Natuirekana, waerikana, kuoya na iromo, nigo guthaitha, dosia kwa ciagana, nisikatoria, kaiorokagira, difeitendatea, ndigeiganeo, usoka haya, wadirikandira, kubane wega, Emmanueli wa Ngai, neodirikanete, nekionie nasoka, kubane wega. God bless you. Amukahura ruhirwe. Asante. All other apostles ni represented ni Apostle Sammy K. Jetekeriai twete oguo Bishop Ben amwita our daddy. Uyu aturerete ona tokero ho githeri. Ginya irio. Ginya gutuhura bara ya mwiri. Bishop Okuria, karibu sana. Inyuothe o mundu na ngathĩ yake ngeigekai. Niĩ gũtirĩ kĩndũ nyendete ta mũndũ developaga. Kiugo kĩa Ngai nĩ gũkũria gĩkũragia mũndũ. Kĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũrakuruma nĩ kũrũgama arũgamaga. Gĩakora mũndũ ũrũgamĩte nĩ gũthiĩ athiaga. Gĩakora mũndũ ũrathiĩ agateng'era. Gĩakora mũndũ ũrateng'era akomboka. Gĩakora mũndũ ũromboka gĩkamũhe ndabu ndakaharĩa arĩa angĩ na mathagu. Niguo kiugo kĩa Ngai kĩhana. Ciana ici nĩ ciakwa na ndĩciendete mũno na nĩma nĩ nderete andũ aingĩ, no ũrĩa wananyarira mũno nĩ ũyũ. Ũyũ twathiĩ crusade tondũ nĩo mataraga mbia akanjia. Na hĩndĩ ĩrĩa gwakinyĩrĩire nĩ arenda kũhikania nĩ niĩ ndĩrathiĩ kũmũgũranĩra. Na ndĩrathiĩ kũhikania Amerika twainire rwĩmbo kanitha-inĩ. Akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Mũirĩtu ũrĩa arire nawe akĩmũria ngũhikie. Amũhikĩirie kũu. Ũyũ na agĩkĩmanyitithania ũhiki na rĩu nĩ mũthuri mena ciana. Nĩ nyendete aini mũno mũno, investors nĩ ndĩmendete mũno. Bishop Ben, you are my son, niĩ nĩ ngwendete mũno. Wagĩthĩnji, my co-worker, I love you so much. Ndutaga wĩra Inoro thikũ ici no ndĩracokirio ũkũrũ. Rĩu ndĩrahutia mũndũ ningĩ na maũndũ macio nĩ motukũ kũria mũndũ agwagĩra maũndũ ta macio maũndũ motukũ marario ũtukũ mageka atĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ arokũrathima. Na mũthuri mũngĩkorwo angiuga arokũrathima Ngai, mũndũ kũrathima gwakaga atĩa? Arathimagwo. Na mũrathimanĩrio hamwe na acio athuri a kĩama. Tondũ niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama, ndĩ wa Horio na ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Thũme. Marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina. Na ndĩrĩ o mũhonoku na ngenda Jesu. Nĩũĩ kũrĩa guothe twanathiĩ ũrĩa wananyarira niĩ ndikuga haha ndigũkumbũrania tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Maitũ nĩ ũciarĩte njamba. Mũndũ ũrahota gũthumbũra arũme na akaroka kwao magakora akomete gĩtĩ-inĩ rĩ. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrũme. Thank you very much. Na Ngai amũrathime. Beni he handũ tũnyitanĩte nĩ tũrekanie. Kariuki wa comfortable. Ndathamire Blue Spring. We mwana wakwa wa kĩroho. Twagũrire kĩa Kasarani. He handũ tũnyitanĩte.
mutikareke tuikurukie mwiri tutarikanĩtie. Tuhurire Bishop okuria rũĩ rwega. Ni macio aria thutha ndigo comment tondũ ndaigua nginya ta hena handũ hena mĩkana na no ĩkĩre ĩtuĩke kĩrumi rĩu ndĩ hanyu. Ũguo mwakĩrwo mũrĩ o erĩ, no niĩ nĩ ndakĩrwo ũrĩa ndagĩkire, no nĩ ngwenda kũmũria endaga ndĩekũ. Baba wendaga hikanie kũ? Rĩu ũkĩiganĩre o ũguo kĩrĩ. O evangelist rũgama ina igũrũ. Mũndũ wĩ ngathĩ ya evangelist. Evangelist no nĩ manyihĩtie mũno. Andũ makorera Swarwan. Twina waru ino karuheni kega. Asante sana. Nĩ ngũhoya rĩu na gĩtĩo andũ arĩa angĩ ngwĩta tũthi tũgĩkuhĩhagia nĩguo. Twina memerekia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wathani Jesũ aheo goci. Ndakena mũno ndungata cia Ngai ciothe iria ci gũkũ na ngathĩ cianyu ciothe, waheshimiwa na aini. Niĩ njĩtagwo Apostle Sammy K na Joel nĩ mũrata wakwa mũno makĩria. Ngai aromũmĩrĩria mũno makĩria. Hunjagia na kanitha wa Empire Family of God tukoragwo kũrĩa Rwai. God bless you. God bless you so much. Haya, kĩhũre makofi ũguo. Natuirekana, waerikana, kuoya na iromo, nigo guthaitha, tho ciakwa cia nyona, nĩ cikatoria, Ngai ũrokagira, ndibĩite nathĩa, ndigĩriganĩrwo gũcoka haha, mandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai, nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. God bless you. Amakahũra rũhĩ rwega. Onaria tũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũirio. Thank you Ngai ũguo ndo gũkũ mĩoro kwetwo mĩoro mwathani agocwo ngeithia iwega ũguo mwathani arogocwo. Njĩtagwo Martin wa Janet, niĩ ndĩ mũrehagĩra kĩgoco kũrĩa gwa Kameme TV ũmũthĩ kuma thaa 4 nginya harĩa thaa 7 mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 8 o nginya harĩa 11:30. Nino ni mũkũrino ũrĩa mahotanaga na mũndũ ũyũ arwake othe nĩ maremanirwo na kũrĩa Mũrang'a tiri ndahoririe microphone hĩndĩ ya Gachagua nĩ mũndũ ũyũ wahoririe tondũ nĩ wabanga igongona rĩu. Ngai yani gũtirĩ mũndũ ũrĩa aria kawega ka Joel na no rĩu ndĩreuria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkire nĩ tondũ wa ũru wa Joel. Ũguo nĩ kuonania mũndũ ũyũ ahĩtagia atekũmenya. Pole sana. Pole sana Joel. Rĩu twĩna tũkĩhinga kĩbindi kĩu kĩa amemerekia na investors era tũtĩĩte. Akuĩtwo na ngari hana ndege ĩrahingũka mathagu ũguo andũ othe makerorera. Package ĩyo yothe nginya ithandũkũ nginya mahũa maũndũ mau mothe ma 100,000 turekirwo no wakĩrumba arĩ wika. Nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ngai akũrathime. Bocori wĩha ũka haha tu nguonanie tu mũthuri ũyũ nĩwe ũtongoretie gĩkundi kĩu, nĩwe ndatũmĩirwo ngĩrwo mũthuri ũyũ tũrutithanie wĩra nake ta kochia na Ngai akũrathime. Na tondũ ndũrĩ mwaria mũno rĩ ndũkĩmere hai o hai tu. Bwana asifiwe. Ndamũgeithia nĩ ũndũ wa mahinda tũkĩte gũkũnyitĩrĩra Joel, asanteni sana. Na ndarĩkia Ngai amũrathime. No wona mũthuri wĩ hakuhĩ toya guoko na igũrũ mwĩre mũthuri ndahukaga. Wa guoko igũrũ mwĩre mũthuri ndahukaga. Ongagĩrĩrwo ngogoyo.
athuri acio murutite wira ucio ongererwo ingogoyo na watumia ko muriganitie na mutumia mwire wi wa bata Ngai amurathime na mwike wega ni ndeherania na mathina maria mangiuka thutha-ini Kaulirai mundu gwitwo Mpendwa Rohero wega alituendesha vizuri. He is a very great man.